Nĩ aciari, aruti wĩra a thukuru-inĩ wa Naivasha DEB, maabithaa a borithi oro hamwe na maabithaa a kũhoria mwaki kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha kauntĩ-inĩ ya Naikuru makĩgeria kũruta mwĩrĩ wa mũrutwo ũmwe John Saruni ũrĩa ũragũire irima-inĩ rĩa futi 63 rĩrĩa rĩtararĩ ikunĩke thukuru-inĩ ũyũ. Ni hata sijui hata niseme nini. Msimu kama hiyo watu wanaachilia tu, hata eti wanafunga na mbao mbao yenye imeoza mpaka na wanajua watoto wanakuja kucheza hapa hivi. Sijui hata ni Gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩtuthũrĩte ciũria nyingĩ ya kĩrĩa arutwo marekaga thukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa thukuru cirĩ hinge. Ndeto ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde ĩkiuga Saruni ararĩ ũmwe wa arutwo arĩa maramũkagĩra mathomo ma tuition thukuru-inĩ ũyũ mũtino ũyũ ũkĩhanĩka. Wanafunzi wako wanafaa kwenda nyumbani. This is holiday. This is siku ya shule. Mbona wanafunzi siku ya holiday wanakuja shule? Ati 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 kila siku 30 bob, kila siku 30 bob. Ni za nini? Pesa inalipwa na nini? Atosheke serikali. Wanataka pesa nyingine za 30. This thing is illegal. Hiyo ni illegal. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha Nancy Mutai agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde nĩaugĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie na oho kuga nĩmekũhũnga mahũri arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ oro hamwe na aciari a thukuru ũyũ nĩguo gũkũrana nĩkĩ ciana cirekaga thukuru-inĩ mahinda marĩa mabatiĩ gũkorwo mũciĩ. Yeah, it's a tragedy. Yeah. And we are very sorry. It's so painful. He was such a good boy. Yeah. A very horrible tragedy. Very horrible. Very horrible. Ũmwe wa aciari thukuru-inĩ ũyũ augĩte arutwo aya a kĩrathi gĩa grade ya gatandatũ makoretwo makĩamũkĩra mathomo ma tuition kuma kiumia kĩhĩtũku. Mwena-inĩ wake OCPD wa Naivasha Benjamin Boen augĩte ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wonanĩtie arutwo mararĩ thukuru makĩamũkĩra mathomo ma tuition ona thengia wa thukuru gũkorwo cirĩ hinge. Mwaka-inĩ wa 2008 ministry ya gĩthomo nĩ yekĩrire mũkana wa arutwo kwamũkagĩra mathomo ma tuition thukuru ciahingwo ikiuga mathomo maya nĩ ũkombo kũrĩ ciana na ibatiĩ gũkorwo ikĩhurũka mĩciĩ-inĩ. Hata nilikuwa nimekuja kuchukua kuletea yeye lunch. Kufika pale nimesimama kwa gate hapo ati nimeongojea mtoto ninaitiwa hapo hivi, mtoto mwingine akaniakuja kuniambia ati John ameingia kwa shimo. Yani kitu yani hata sijui niseme nini, I don't know what to say. Pole pole msimwagie. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.